Itora ria Ngoigua ni itura riuikaine no thakana riri wario no thutha wa thingo cia ngumo ino ni kigiriko kia ene nyumba ici riria riothe maigua matata ma mbura. Hindi ciothe kwaura no muhaka kwarahe tondu mai mothe ma area ici moka kwiitirira haha na ni tu complainite muno ihinda inene muno na tutiguagu. Utuko wao wa mbura ukagaruruka na gutwika utuko wa ihera makigeria kuruta mai maria mahofanirie nyumba ciao. Maji inakusanyika hapa, inaingia ndani, tunajipata hatuna. Unaamka usiku kama kulikuwa kunanyesha, unakanyanga maji ukiwa umelala, unakanyanga maji. Sasa mnaanza kufanya mpango ya kuhama usiku. Thina wa kwarahirwo ni muiyuro itura-ini riao maraogiritania na kwaga mitaro ya gukua kiguo riria kwaura, undu uria ucungagiriria micii yao kwaraha. Tuiguaga ni kwaheanitwo mbia cia gwaka mutaro ucio uke kinya haha, no riu marikirie na kuu kungi magitiga uyu riu ithuĩ tukiriganira. Mwaraho uyu wa mai to nyumba-ini tu urarehe hathara amu nginyagia migunda-ini yao kiria marahandite ni kirathukangirio ni mwaraho uyu na kuingira ona kana kuma nyumba ni undu uramarituhira. Na ithuĩ ta riu nie haha ni ndirahandite mbuga, riu ni ukuona hatire kindu hangika ati kinya wakumira ndiri, riu tukiri na thina. Tuthiete wabici kinya kwa muheshimiwa magatwira haha hagirirwo ni gwikwo ati ni MCA twamuhurira thimu ndoyaga. Riu ithuĩ tugakihana ta tukona ta tutiganirwo. Kuona makoretwo magitwara mateta mao wabici-ini ngurani hatari umithio, riu marahoya thirikari igirire na mehererie gikombe giki kia ihera kiria gikuite ugwati wa mirimu. Tondu turamurona mai ma kurutia nginya ciana cia estate ino ni moka gutubira handu haha ona ikuno cioneke thiini wa mai maya. Istoshe nginya horo wa health hazard, akwi mirimu mingi muno ngioneka kuhitukira mai maya. Koguo ni twenda kuria ati ni twenda kuhoya uteithio uria mai maya mangitwika makwonorerio. Riu maitho mao mari kuri thirikari imehererie ugwati uyu uria makuriire maitho nja ciao. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Winnie Kimani.